Ona thengia ya arimi a irio itiganite gukorwo magikaya ni undu wa guthuka kwa mathogora ma magetha mao, riboti ya Utonga wa bururi yonanitie ati murimi ni acangĩire hanene gukura kwa utonga uyu, kuria ruhonge rwa urimi rukurite na gicunji kia 3.6 harĩ igana. Riboti iyo yonanitie ati urimi wa macani ukurite na gicunji kia 12.1 harĩ igana, wa kahũa ugakura na gicunji kia 7 harĩ igana, naguo wa ngano ugakura na gicunji kia 1.3 harĩ igana. Oho riboti ino yonanitie ati urimi wa igwa ukurite na gicunji kia 10.7 harĩ igana, wa mahũa ugakura na gicunji kia 30.3 harĩ igana, na wa mbembe ugakura na gicunji kia 26 harĩ igana. Na kuona kwiragwo Kenya ni bururi wa iria na uki, mwaka muthiru bururi warutire iria lita milioni 634 gukiringithanio na lita milioni 536 cia mwaka wa 2017. Kwina mbura njega Kenya na ngirigaca nio contributagi the bulk of the economy bururi ni ukuraga na njira njega. Urimi urerikana niguo ucangĩire gukura kwa wonjoria wa bururi na gikiro kinene, na riu kiuria kiria kirarumirira ni giki: kana mwago wa gukura kwa wonjoria wa bururi ni ukinyeire muhuko wa murimi wa mbembe, murimi wa kahũa, murimi wa ngano hamwe na murimi wa iria. Ruhonge rwa utungata wa mikawa na ruo rugikura na gicunji kia 16 harĩ igana kumana na gukura kwa ruhonge rwa ugendi. Ruhonge rwa ukui na ruo rugikura na gicunji kia 8 harĩ igana kumana na wongerereku wa ukui wa mirigo na athii wa mugithi uria uhuthagira reri ya SGR, ukui wa meri, ukui wa riera-ini, barabara hamwe na miberethi ya maguta. Ruhonge rwa hinya uria tuhuthagira na ruo ni rurakurire, thirikari ikiongerera hinya wa thitima kuma megawatt 2339 kinyagia megawatt 2700, megawatt 310 igithondekwo kumana na ruhuho mwena wa Turkana, nacio megawatt 50 igithondekwo kumana na mitambo ya kuhuthira riũa mwena wa Garissa. No na kuri uguo ruhonge rwa mabengi na ngombo ni rurekururirie. That tells us that we need to continue dealing with the challenge of the interest rate capping, because this phenomena has been seen since the interest rate capping started. Gukura guku kwa honge itiganite cia bururi gugicangira gukura kwa utonga wa bururi na gicunji kia 3.6 harĩ igana, na gutura mieke ya mawira 840 kuri ya Kenya, miingi iri honge-ini cia githomo, urimi na iganda.